Ngucanio cia nũ ũkahũthĩra kĩharo kĩa Nyayo kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi gũtabania kambĩini cia mũthia ithiĩtio na mbere kũhiũha thutha wa rũhonge rwa ũramati wa iharo gũtũmĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza marũa marĩa maugĩte gũtirĩ na ũhotekeku wa kũmĩtĩkĩria ĩtabanie kambĩini kĩharo-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ kĩrĩkĩtie kũbangĩrwo mĩcemanio ya thayũ kuma tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrarakĩte atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA na mwahũ wa Kenya Kwanza arĩa maugĩte ihoto ciao nĩ ciragararwo, kuona o nĩo marĩhĩire kĩharo gĩkĩ mbere na magĩtĩkĩrio gũkĩhũthĩra. We have booked and are preparing for our last major rally on the 6th of August at Nyayo Stadium. This venue was booked on the 9th of July. We signed a contract with the authority responsible for the stadium on the 12th of July, and also received the receipt for the payment on the same day. At that time when we were booking this, there was no other political party that had done a booking. There was no other institution or organization that had done a booking for Nyayo Stadium. Rũhonge rwa ũramati wa iharo rugĩte atĩ tarĩki 6 mweri wa 8 ũrĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka yugĩte nĩ wa mũthia wa gũtabania kambĩini, iharo cia Kasarani na Nyayo ciabangĩirwo mambura ma gũthing'ĩrĩria a Kenya magathurana na thayũ. No irũa rĩrĩa rĩna kĩrore kĩa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Junet Mohamed, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno merĩtwo makagomana kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa mũico wa kambĩini. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza merũmĩte kĩni makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma mũcemanio ũyũ, makiuga matigwĩtĩkĩra ihoto ciao ciagararwo. That cancellation letter has been done under duress, and we will want the ministry responsible to revert back to the contract that we had agreed on as we continue the preparations. Ithurano-inĩ hĩtũku mũthenya wa mũico wa kambĩini ũkoragwo ũrĩ wa bata, amu ũhũthagĩrwo kuonania icoka cia ũingĩ wa andũ, no na makĩria ũkahũthĩrwo gũthing'ĩrĩria arũmĩrĩri a mwahũ wa ũteti magetĩkĩra kwĩyumĩria kwa ũingĩ gũcuka mĩtĩ, amu ũkoragwo ũrĩ wa mathaa 48 mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.